they come about? Basics, imera. Bitcoin niyo eco determine imera ici. O Bitcoin niyo determinaga? Tondu niri protocol uria ioperataga. Tuga cigakorwo milioni 21 citigakorwo milioni 21 muthenya wa mbere in 2009 ciingira thoko. Ciguka thiini wa thoko na mutaratara wa thiini wa miaka igana rimwe ria 33 133 years. So kiria gikaga jamu no twita blockchain. Blocks ni transactions ni ko verify kana gwika atia. Ko verify ni gwika atia. Kuhura muhuri tago. Yes. Ko verify transactions ati ni ndagutumira no andumira. So block ya Bitcoin hapenaga every 10 minutes. O dagika 10. O dagika 10 a block is hit thiini wa network ya Bitcoin. Na dagika ici 10 there is something called kindu gitagwo block reward. Andu acio ma verify transaction ni maheagwo new tokens. So niguo mbeca ici cingira thiini wa thoko. So protocol yayo ni ati kuma mwaka wa 2009 nginya 2012 29 to 2012 the first 4 years. The first 4 years. O dagika 10 cikuingira Bitcoin 50. 50? Yes, every 10 minutes. Ciguka thiini wa economy. Kuma 2012 nginya 2016 ciguka Bitcoin 25. O ithia igitinagia? Me half. Good. Kuma 2016 nginya 2020 12.5. Thutha ici twi thiini wa bracket ya kuma 2020 nginya 2024 ikuigira 6.25. Kuma March next year Bitcoin ni ku half ringi igakorwo 3.125. Process iyo ya ku half ikuya miaka igana ria 33 gukorwo ciothe 21 million cigicirculate. Koguo cithiaga na imera o ni toria gukorwo na winter, spring, summer, fall. So mwaka wa halving ta next year, just the year before halving ta thaici tukoragwo tukiuga we in the crypto winter. Market ni go consolidate ikuria thi bei ci the muno thiini wa thoko. Thaici ni wega kugura? Thaici nigo the best time. Kimera giki, if you don't get kimera giki thaici, the next time you get it ni 2027. Kugo mundu renda kugura crypto thaici. This is the best season. Between now agura ri ni icio ciothe ugire 23,000 ri no ugure any. Kana ni iriku riu niguo hau utaramu ukagira tondu riu nguga Bitcoin riu ya consolidate ya half next year yembakaga na kindu gitagwo bull run ikambata mwaka mugima iga climax the following year after halving. Koguo ko note 2013 niguo twahitire an all time high gikinya 100,000. 2017 niguo twahitire an all time high the year after halving igikinya milioni 2. 2021 niguo twahitire an all time high after halving 2020 igikinya milioni 7.2 million. 2025 niguo ka hit the next peak igakorwo above 20 million imwe. Yes. So based on that, Bitcoin no controlaga value ya mbeca ici ciothe. Controlaga. So thiini wa kimera giki ni gukorwo ici gicitagwo ni kuri kindu gitagwo altcoins ri ici nyingi. O cycle ni ikoragwo na iria unique cigukorwo cikiruga maita maingi. Kuri mbeca ungikira mbeca iruga maita igana rimwe, ingi maita 1,000. Ici major icio no igwa cigwika maita 10. So amirora ta share ta investment. Wona in 3 years ni gukorwo waceririe mbeca ciaku maita 5 maita 10 on a conservative level kana ici ingi wakorwo aggressive iria ciguruga maita igana rimwe. So it's a very volatile market. Ni ikaraga igikaga. Ni ikaga uguo no ni predictable. Kwi mundu mioi ni predictable. Tuke kuri haha hangi ha gutaukwo tondu andu manageragia kuigithia kana kugeria biashara ici ka kugura kumenya ni ha toria nyajiri na kuga ati blockchain yathondekirwo kutharura gitama. Kambuni ciukaga in the name of ati anga nito ciarithagia nito tradeaga nitwikaga atia na kindu ingienda kwira mwiroreri number 1 red flag number 1 niguo hindi ria mundu akwira platform ino ni ciarithagia mbeca thiini wa crypto ici arafu akwira create an account ikira kindu gitagwo username, password na email yaku sign up ati no create account ugacoka ukaheo account number urihe. That's scam number 1. Mbeca ciaku ni ciathie. Okay, wagirwo ni blockchain de communicate uguo. Blockchain
language ya blockchain ona ndenda kumenya marĩtwa maku yendaga kumenya kindu gitagwo wallet address. Wallet irio create ire nĩ ĩrĩ address ĩno ta account number yaku. Yendaga kumenya wallet address, nĩ yendaga kumenya kindu gitagwo transactional hash ID, nĩ special transaction code ya mweka transaction igatuĩka registered thĩinĩ wa public notice board mwathogorana. Then he kindu gitagwo private and public keys. Ici nĩ cia go sign transactions, cia ku verify, cia go sign transactions in the network. Rĩu kindu gitagwo private key kũringana na no wĩ nayo. Platform yothe waekĩra username password sign up, private key tu wĩ nayo, tondũ mũndũ wĩna private key no accessaga mbeca icio thĩinĩ wa nenda ĩyo. Koguo rĩrĩa wa createithio account tiwe wĩna hinya wa mbeca icio ũguo waheana nĩ arĩ kũrĩhenda kana age gũkũrĩha. Koguo kwĩ njĩra ũngĩhota ku interact na economy ĩno in a safe way, in a decentralized way. Ũguo yathondeketwo yo operate. Koguo akorwo nĩ wallet nĩ kũrĩ ciĩtagwo decentralized na kũrĩ centralized. Kũrĩ bado cira control nĩ andũ na iria itara controlwo. Koguo bata nĩ kwanjia gũbundithio nĩ irĩkũ ita controlagwo na ingĩ interact atia na economy ĩno itekũhe hinya ũcio kwĩ broker, tondũ ciĩta broker. Broker ici nĩ ciragia andũ magoka makwĩra thondeka account, andũ makerwo ũrathondeka mbeca, before you know broker yo system yo ndĩrĩho tondũ blockchain ndĩngĩthiĩ kũndũ. Kuo mũndũ atanarika ũhoro-inĩ wa kũgũra crypto ambe ataũkwo maũndũ mamwe no ambe ataũkwo na ũhoro ũyũ nĩ njũĩ nĩ ũhoro ũngĩbundithio na nĩ nyokere kuona nĩ njũĩ hena andũ magĩgũbundithia ũrĩa kwagĩrĩire. Tĩngĩ no mekuo tondũ rĩu nĩ ta mpesa ũguo ngũkwĩraga mpesa yathondekwo andũ matanataũkwo nĩ ndũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ matũraga ito ici itũraga ihũragĩra andũ thimũ maugaga enda kwa mpesa na waigua mũndũ nĩ aiywo mbeca na mpesa. Rĩu mangĩakinyire mbere ya mpesa Safaricom mokĩte kũmũbundithia ũrĩa mpesa ĩrutaga wĩra, ĩkorwo that is your first experience, ndũngĩkanenda kũhũthĩra mpesa. No ugikora Safaricom ni makinyire mbere ma gũbundithio ũrĩa mbeca icio cia rũrenda ihũthĩragwo, then nĩ gũkorwo na confidence over time. Haya, nigetha ngore tuge ni Bitcoin, ugire teru Bitcoin 3.7 million iyo nĩ tukĩmĩtigĩria mena milioni. Important to note, 3.7 million, no Bitcoin is divisible by 8 decimal places. Koguo no korwo na 0.000 no ũgũre ya ciringi 10. Kuguo ona gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũra ona Bitcoin kenyũka Bitcoin. Kuguo ũkorwo nayo 3.7 ona ũgũre kenyũka ona ngiri ĩmwe na kĩ nĩ ũkũgũra Bitcoin. Kuguo mũndũ wothe na mbeca kana wĩna ngiri kana wĩna ngiri ithano kana wĩna ngiri ũngĩingĩra thĩinĩ wa thoko ya crypto rĩ no ũhote kũgũra mbeca ĩrĩa ũkwenda kũringana na ũgĩ ũrĩa wĩnaguo na kũringana na hi ona kĩrĩa mbeca ĩrĩa ũkwenda kũgũra na mbia iria wĩnacio. So anybody mundu wothe no ahote kugura niguo hare he ugwati wa gukorwo ni ugire ti mbeca ti ate ndĩtĩkĩrĩtio ti legal no ti regulated. Na nĩ tukoretwo na nderetio na hitwa na kigwa hina nugite thĩinĩ wa thirikari atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari nene kana central bank nĩ marenda kũrehe kĩndũ ta kĩu. Nĩ ũgeciria hihi thĩ ici ciene nĩ igathiĩ handũ inyitane kana hihi ithuothe tuhĩmbĩrie ũndũ ũyũ wa digital money kũringana rĩu harĩa ũrĩrĩ generally future ya mbeca cia digital ihana atĩa? Harĩa tũrĩrĩ ona tutakwarĩria mbeca icio technology ya blockchain iyo gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩrũgamia tondũ iyo nĩ gũcenjia bũrũri. Internet iyo nĩ ta ũrĩa internet yokire in the 1990s. Andũ mangĩkataũkwo nĩ kuga atĩa ukore ati by late 2000 actually had ndathomete ngona by 2002 wakoraga kwina domain website cingĩtarwo ũmũthĩ nĩ biacara ĩrĩkũ ĩtarĩ mũndũ ũtarĩ email kana gũtarĩ ithuothe twĩnacio ndothe nayo. So it is not a question of if ni when nĩ tũgabocwo nĩ maũndũ twĩkoreho na ti kĩndũ atĩ mũndũ ena yani it is either ukorwo an early adopter kana maũndũ ma thirikari ici atĩ thĩno kũnyitana na ĩrĩa tũĩ citingĩnyitana nĩ ta maĩ na maguta tondũ this is meant to be centralized, this is meant to be uncontrolled and not unregulated, uncontrolled in that gũtirĩ mũndũ kũigĩire mbeca ciaku. Yes, gũtirĩ mũndũ kũigĩire na tugire value ĩheagwo nĩ demand na supply ti kuga atĩ ĩno nĩyo thirikari acabambia. Kamũria QZ nĩkĩ kama nĩ ndũngũrie kana nĩ QZ ndikwenda kwaria mũno ndigathiĩ na kũu nja ngĩhũragwo mahiga. QZ nĩkĩ nĩ maũndũ mau ndĩrauga nyamũ icio ciothe cina kũu nja reke hutie kaũndũ kamwe now that has been mentioned. Ndikwenda kũhutia kuga QZ nĩ ndũ nĩguo
thaici na nĩ ngwenda andũ tondũ arĩa atongoria arĩa tũkoretwo tũkĩka maũndũ maya kana arĩa moĩ maũndũ ma mbeca ici rĩ twĩna responsibility nene ya gũcokia rũĩ mũkaro kana kwaga kũhĩtithia andũ tondũ nĩ ithuĩ tũramenya ũrĩa kwagĩrĩire economies kana thĩ ũrĩa ihana thaici tũtirarũa haro cia ũguo Ukraine na Russia mararũa cia mĩcinga na gũthiĩ mau tũrarũa kĩndũ gĩtagwo economic wars nĩ mbara cia kĩmbeca nĩ mbara cia kĩmbeca nwanyita koguo o economy nĩ ũrageria kuona ũrĩa ũngĩtunya arĩa angĩ in a smart way utekũhũra mũndũ nona etagwo yani nĩ robbery without violence rĩu rĩ rĩrĩa mwahũthĩrwo nĩ mũndũ atĩ nĩ mũthũngũ tondũ ena rangi utahana atĩ rĩu ũkamworship ũkahũthĩka kũrogota mbeca cia andũ nyingĩ in the name of investments ugathondeka commission out of it niguo mbeca icio nĩ cioma economy-inĩ ĩno ciathiĩ na kuo gũteithia mũndũ ũngĩ ti andũ anyu gũkũ kũrĩa koguo biacara ici nĩ ciũkĩte nyingĩ na nguga tondũ citiethira tondũ either nĩ mũndũ athure gũthiĩ kũrĩma mbembe na mboco ũrĩa ũmenyerete kana kwendia kĩrĩa ũĩ ũtigana na nyamũ ici no ũrĩa niĩ njũĩ ti atĩ nĩ thĩ gũthira andũ nĩ mendete mũno maũndũ maya na nĩ mendete mbeca cia na ihenya but I would urge andũ aingĩ choose co-invest na knowledge first na education umenyo uyu turetha haha ufundithie yani wikare thi umenye yani niguo kiuga tugaga as a wise person okay invest you're making an informed decision hiyo yumaga kuma na kumenya na gutaukwo tugubuata andu ati uge wingi wa andu ati andu marathii ugeciri muguthondeka mbeca na githungu tugaga misery loves company andu ingi guthie maguthi guarantee muguthi mutoferere inyuothe hamwe ni ngatho muno matha maitu ni guthira marathira ni actually turero tumena hinya no hi ni undu wa muteru he mundu nega western angenda gukorwo no horo uyu makirie tondu na very passionate angenda guthoma no angehota gukorwo kiraniria nawe ate okay so mwiroreri namba yako ya thimu ni namba hutho muno no me note down no tuthie na mbere na conversation ino so namba yako ya thimu ni 0716 0707 kifogo mugwanja imwe ithathatũ kifogo mugwanja kifogo mugwanja thank you niguo ni ngatho muno na ni no turigia na gikaro kingi tondu ni njui ora turari cire ni ciko cie nyingi niguo asante sana thank you niguo Meri wa Kameme TV ni wakigwa icio ni cigie mbeca cia nenda-ini na gia bata muno ni ati utananjĩrĩria kurika na woigithie no nginya ukorwo na ugi uri rabatarania nigetha ugitua matua maku ukigura ciringi urenda kugura kana ukigura mbeca urenda kugura ukorwo wina utauku na umenyo na ni wakigwa ti ati ni anga ithuothe tugekora muthenya umwe twi hau koguo angikorwo wi andu aria mbere akwambiria mekuhimbiria undu uyu ni ukorwo wi undu mwega na tuthi na mbere na kwaria bia tondu tugukorwo tugikirika thiini wa ikereka riu ringi tugukorwo tugikiaria mbeca money cap and conflicts uria mbeca cikoragwo cikirehe ngucanio na ngaheha thiini wa micii mbeca ni kindu gikoragwo kina mawoigwi muno ni kindu very emotional mundu ni ndakuhitha mushara wake ni athire kiama ndenda kumenya arire kiama kia bia cigana ngucanio cia mbeca thiini wa andu aria mahikanitie ciumaga ku ni tugukorwo tugikiaranĩria na ageni itu muthenya wothe tena mundu gwitwo Peter BOI wa Gitau na tuna mundu gwitwo Samuel Njoki nigetha tukorwo tugikiaranĩria nao matutaririe maundu ma mothe ndugagithie haraya tugucokereria kahinda gatakiri kuraihu Yona cio ina ndujira gitumi gutikiri undu guti undu kuga gutikiri undu guti undu kuga waina wa bidiko uria musafi bakora ne thina ndiatheria wega tondu kinya ndarembirwo ni